we muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria kwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kumwĩra na maitare na nganja ũndũ ũrĩa mũgeni thagathage tire na kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ndingaheo ndakinya iguru ugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno kwĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa mathani ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova ngai ũrĩa wamateithagia ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire ngai aririkane kĩgongona ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
cio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kuriaga maruga-inĩ manyu no nyende kunyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩkũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ
honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngendwo ni Ngai na ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Ngakena ni kumenya guku thino ndiho gwa kahinda kanini no ihinda no ririkinya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atuĩke wa kũguũranĩrio. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩho nĩgetha tũtungate Ngai niĩ hamwe nawe twĩhokete Ngai na tũtarĩ na nganja tũtarĩ na njika kana njiriri uhoro-inĩ wa gũtungata Ngai ũrĩa watwĩtire. Twĩ thĩinĩ wa mahwainĩ ma hwainĩ marĩa tũnyitanagĩra hamwe niĩ nawe na marĩa tũterĩgĩte gũkorwo twĩ hamwe namo niĩ nawe. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwene muoyo atwĩhokera, mwene hinya atwĩhokera, mwene ũhoti atwĩhokera. Nĩ tũkũmũgocithia mathaa maya ndagĩka ici itigarĩte nĩgetha ikinye thaa 4 twanĩrĩre mũno tuge Jesu nĩ mũtheru, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na tuge nĩwe Ngai. Gwĩtĩkia tu Jesu Kristo nĩ Ngai nĩ ũhoro mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Jesu kĩgongona gĩtheru. Hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ nĩ tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku
arĩ ũthurĩte na ũkaharĩrĩria mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa tha, ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtugi. Angĩ nĩ mahotete gũtua matua mega na marumu, angĩ nĩ mahotete gũkirĩrĩria Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wega waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩhokere wĩra ũyũ Mwathani nĩgetha tũũrute tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona. Mũthamaki reke twage kũgĩa na meciria mangĩ tiga ma gũgũtungata na gũgũkenia na gũkũgocithia. Ke twage biacara ingĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkũgocithie na tũgũtĩithie. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gwĩka maũndũ manene. Ĩtĩkĩra Jehova gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ĩtĩkĩra kũigua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩngĩ na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mũthenya ũyũ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Tũkiuga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũkiuga we nĩwe thayũ witũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya. Tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Tũkiuga wĩ Ngai witũ. Ũhotani wa maũndũ mothe nĩwe ũhotanaga. Ngoro cia gũkirĩrĩria na gweterera nĩwe ũheanaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũreka twage gũthangania rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete ũhotani nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jehova korwo ũrĩ Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno arogocwo muno Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mathaa maya mũthenya ũyũ nigetha twambararie rĩtwa rĩake na tuge Ngai witũ nĩ mũtheru ũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana niĩ ndirĩ na ũru ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na ngaiganwo nĩ wega wa ũrĩa ũrĩ hinya na ngaiganwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti tondũ nĩwe Ngai tũtikoretwo na inyuĩ thikũ cigana ũna mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no ti atĩ nĩ ngoretwo na ũru na ti atĩ nĩ ngoretwo na thĩna kana ngakorwo ndĩ mũrwaru aca ona gũtirĩ thabarĩ ndĩrarĩ atĩ ngũhenia atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ ndĩrambĩte gũkinya Nanyuki ndĩrambĩte gũkinya Kitale aca ndĩrarĩ o gũkũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku no nĩ ngũkena na ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ twanyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Friday kesha ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ
na ngamwĩra nĩ ngatho mũno andũ arĩa othe twanyitanĩire nao na andũ othe arĩa mokĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai witũ nĩ atũheire gwĩtĩkĩrĩka na ngumo na ũgooci tũkoiga icokerere Ngai. Ũguo ti kũndũ atĩ tũrarĩ kana kũndũ ndĩrarĩ nĩkĩ itararĩ na inyuĩ mahoinĩ ma hwainĩ, ndĩrarĩ o gũkũ na ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ aheanaga direction, tondũ maũru no maingĩ, mawega no maingĩ, mbara no nyingĩ, thayũ no mũingĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ũngĩona harĩa rũgongo kana harĩa mbere ũkiumagara nĩ harĩ ũndũ ũngĩhota gũthiũrũrũka ũguo ũrũge irima rĩho nĩ ũthiũrũrũkaga. Ũngĩona harĩ itu ũrabatara kũinamĩrĩria mũtwe ũguo rĩhĩtũke, mũndũ nĩ ainamagĩrĩria mũtwe itu rĩkahĩtũka. Mwathani arogocwo. So ũguo gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna na gũtirĩ kũndũ atĩ ndĩrarĩ tondũ andũ maroria wĩkũ wathire kũ. Aca, rĩrĩa thiĩte ndĩmwĩraga nĩ thiĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndĩ mũnogu ndĩmwĩraga nĩ kũnoga, no ndĩrarĩ okuo na wĩra ũcio nĩ ũkĩrutĩkĩte wega. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ na ũndũ ũrahĩngĩcanĩte na gũtirĩ na ũndũ ũrarĩ na thĩna. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta kũgĩa na matũ ma Ngai. Na tũthomire rũcinĩ twaigua atĩ ciĩranĩro cia Ngai rĩ nĩ thuranĩre na mũgambo wa Ngai nĩ mũthuranĩre to ũguo. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũkaigua Ngai ye haha, ũkoragwo ũhotanĩte mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ karibu sana arĩa tũranyitanĩra marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ ateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na andũ mataũkĩtwo mũno nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, na andũ mamenyaga rĩera rĩacenjia, andũ mamenyaga mĩkĩre ya maũndũ yacenjia. Ũkona mũndũ ũcio nĩ aingĩra mahoya-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ambata kĩrĩma, mũndũ ũcio nĩ ataũkwo, na ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno na ũgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ mwĩhoko witũ kana mwĩhoko wakwa nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũkona Ngai. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra na twakinyia mĩaka igana, nĩ thiraga ona mĩaka igana. Ona twakinyia mĩaka 200 nĩ thiraga, ĩtaragwo ĩgathira. No Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra maitho ma kĩroho. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra matũ ma kĩroho. Ona no wega Ngai nĩ gũtũhe mwarĩrie umanĩte na kũrĩ we. Ona gũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na gũtũhe ũhoti ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo tũgakena na tũgacanjamũka nĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete wega na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũtirũgarũgĩte tũthiĩte kahora. Na rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3 na twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Saride, na tũrorete kũrora kanitha namba 4 wa Philadelphia. No ũcio nĩ ũgũtũhũthahũthĩra hanini harĩ coka kũritũha harĩa tũrĩkinya handũ heho nĩ ngũkwĩra. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya rĩu hau tũkinyĩte nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithĩtie. Na ngwĩraga tũgũthiĩ o kahora,
tutire na kihitahitano kiho, tutire na macindano meho, ni urutani wa Roho Mutheru. Tuthio kahora tugithomaga kiugo kia Ngai, tuthie kahora tukiguaga mugambo wa Ngai, tugitaukagwo ni uhoro wa makanitha maya, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Ni ndona na Methusela ni maikarire miaka 969 na ni madatuire. Ni wega kumenya atiriri no turima thino na andu manaikara miaka mingi thi. Haleluya. Twi thiini wa ibuku ria kuguririo na twi thiini wa chapter 3 na ndenda tuingire thiini wa verse 5. No tutikuga niho kana tiho, tondu turathie tugacoka thutha tugathie mbere, na Ngai witu ni njui ni egututeithia. Turenda gwiciria kana ndenda twicirie uhoro wa gutorania, uhoro wa gutorania. Ni ati uyu urerwo uria wa gutorania agakihumbo nguo icio njeru. Uria wa gutorania ri agakihumbo nguo icio njeru. Tawirore guoko gwaku uguo, mwiri uyu ungithigitha uguo ni uconokaga, no tanaconoka wambaga kuma giko. Kwiri twathigithaga uguo, twigaga ni ingi turaruta Stephen Muguti kana niki twaruta, ugathigitha ukona nginya ni honoka na ni waigua na ni uraigua ruo. Mwiri uyu niguo uthiraga. Uyu mwiri niguo tiri. Uyu mwiri ino niyo ndoro, no ni ndoro iria ya kirathi kia iguru mwena-ini wa umbi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndoro ino ni nungaga ino ndoro ni nungaga. Ungitema kironda na wage guthambia niguo ni kiranunga. Ni njata twera na gatharia Ellen Muchene, tharia njata Ngai ari ya bara, no ni hari undu twekaga tugathigitha ukona tunyamu twa black tugwite ona ungikorwo ni ugwithambite kiroko no nginya hariuma kindu kiu. Mwiri uyu ni ubuthaga, uyu mwiri ni ubuthaga. Na mwiri uyu niguo ukoragwo wi muregani, ni ureganaga na mwiri uria ungi tweragirwo. Uguo mwiri uyu no wa ngarari. Ni mwarutaga ngi George Kiaria. Mwiri uyu ni uri ngarari, no mwiri uyu niguo wendagwo utoranie guku muhuro wa riua nigetha ukagarurwo mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu niguo wiriragiria umaraya, tondu umite ndoro-ini ya guku thi na umaraya ni wa guku thi. Mwiri uyu niguo wiriragiria uici, tondu mwiri uyu ni wiriragiria kuria indo itari ciaguo, ni wiriragiria kuria kindu utathiginiire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Na nikio wiriragiria kuiya, tondu no ngira kindu kinene mundu aiyaga ni tondu wa nda. Ona gikorwo ni flat uraiya kana ni nyumba kana migunda, no getha urie no nyue. Ni mwiri uyu
na mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkararagia Ngai mũno, no nĩguo Ngai witũ arutire wĩra na moko make akĩũmba. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩrĩ ũyũ nĩguo rerwo ũrĩa wa gũtorania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkanagio kũragana. No rĩngĩ na rĩngĩ, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, no ti ithuothe tũhana ũguo. Rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kũragana. Mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kũgerana ngero. Ũguo gũtorania nĩkĩo ũraheo ũhoro wa gũtorania mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩrirĩirie maũndũ ma gũthira. Ũguo kĩaria ũhoro wa gũtorania nĩgetha ũtoranie ũru-inĩ ũcio wa gũthira. Harĩ ũndũ ũngĩ tũtigaga mũno, mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩyendete mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩyendete ta mwĩrĩ ũyũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩyendete. Na mwĩrĩ ũyũ ũngĩũrio ũikarage thĩ harĩa ũgataraga mbeca ũtarutĩte wĩra, ũyũ mwĩrĩ ndũrĩ thĩna, nĩguo ngĩenda. Tondũ mwĩrĩ ũyũ ti kaingĩ wendaga kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũtorania nĩ ithuĩ tũrarĩrio twĩna mĩhũmũ ĩno ya mwĩrĩ ũyũ. Nĩ niĩ ndĩrarĩrio niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũtoranie. Mwĩrĩ ũyũ ũtoranie na mwĩrĩ ũyũ ũkinyanĩre. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ ũrathwo. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel Mwathani arogocwo. Amen. Twakuona ukihituka. Ngai arokĩgocwo. Sawa. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrarĩrio ũhoro wa gũtorania. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ mũritũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũkararagia biũ ũthamaki wa Ngai. Ira nĩ ndĩrageragia gwĩciria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na ũhoro wa mũndũ gũikarania na Ngai. Ndĩrona tareke hũthĩre kiugo kĩrĩa ndĩreciririe, na ndũgakĩae gũkiuga ũguo nĩguo kũratuirwo ĩ, no woire mwĩrĩ ũyũ ũhane ta wa ũikia na ta wa ũte wĩrege. Bwana asifiwe sana. Unyarare mwĩrĩ ũyũ. Na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ndũkaunengere thimũ ĩno angĩkorwo nĩ gũtũma ngwatanĩro yaku na Ngai ĩthũke. Mwĩrĩ ndũkaunengere karamu gaka. Ndĩrakorire mwĩrĩ ndika nĩ ũrĩ wagũra gacati kerũ, ũkoraga gacati kau kerũ rĩ, ndũkoragwo bata na rĩbo, ndũkoragwo na bata na nyamũ cia tondũ korwo twandĩkĩtwo caici, ũtaranagia kĩratathi kĩu gĩgĩteaga. No kĩrĩa gĩgũkuĩtwo nĩ iratathi rĩu ũratarũra ũgĩteaga ũgĩikagia dustbin-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩragũkenia. Ndĩreciria mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo ũrĩ kĩndũ kĩerũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, no kĩrĩa gĩkuĩte mwĩrĩ na kĩrĩa kĩrigicĩirie mwĩrĩ
ndirecirie nĩ mehia matheri. Ũguo korwo we no ũrute mehia mayo mate ũmathinĩkanie na kũu, mehia ma rũthũũro, mehia ma rũmena, mehia ma gwĩciranĩria ũru. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩgũtigara nĩkĩo gĩgwĩtwo gũtorania. Tũraririe na mũndũ ũmwe nĩ ũmũthĩ kĩndũ gĩathaa thita ũguo, twaria na mũndũ ũmwe anjĩra we nĩ arwarire na ndoĩ ruo nĩkĩ. Ndaigua rũgano rũritũ andũ a Ngai. Anjĩrire ndaiguaga ruo, ona ũngĩmũrũma kara ũguo na buraithi ndangĩigua ruo. Ndarora ndona atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ta rekei twarie. Githĩ ti wega mũndũ ũtaraigua ruo? No nĩ wona mwĩrĩ ũcio ti nomo, no ũrenda ũkorwo mwĩrĩ ũcio wĩ nomo. Na njĩra nĩ arwarĩte, mũrimũ ũcio nĩ ũmũgiĩte ihinda iraihu mũno, na ndoĩ woimire nakũ. Ndarigwo kaĩ kwĩ mĩrimũ ta ĩyo. Rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, ũkũhoya mwĩrĩ ũyũ ũigue ruo kana ũkũhoya Ngai eke atĩa? Anjĩrire ndaiguaga ruo, agĩkaigua ruo nĩ egũikara. Ndarigwo kana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwekaga nĩ kũgeithĩka ngeithi cia Reverend Rachel. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Anjĩrire ona ũngĩmũkunya gũtũ no mũgucie ndangĩigua ruo. Na njĩra kwĩ hĩndĩ akinyaga akainaina mwĩrĩ, akaigua nginya ngothi cia mũtwe ta irainaina ũndũ bane. Nĩ njiguire tha mũno nĩ mũthuri ũcio, tondũ nĩ akĩheangire rũgano. Ndona ũguo rĩ, mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa ũtarĩ nomo rĩ, tũtikenaga ariũ na ithe witũ. Anjĩra nĩ ageretie biũ thibitarĩ nyingĩ, na ndaririkana hĩndĩ guokire mũndũ kũrĩa Kawangware, mwanake mũnyinyi mũno, mũceke mũno, na ngwĩciria arĩa twĩnao mĩtambo-inĩ a Kawangware na njatha-inĩ no mamenye. Akĩnjĩra hoera, niĩ ndirĩaga na ndinyuaga, ndirĩ appetite ya kũrĩa na ya kũnyua. Twarĩ na Reverend Rachel. Ngĩrigwo aya, mũndũ akona irio nĩcio ici no ndarahota kũrĩa. Na wathikĩria mũndũ ũcio agĩkwarĩria, nĩ aranunga kanua mũno, tondũ kũnunga gwa kanua kũingĩ koragwo arĩ ng'aragu. Tũtekũrora ũhoro wa kwamba gwĩthamba magego na kĩ. Ngĩrora mwanake ũcio, roho wa Ngai akĩndeithia, ngĩigua tha. Ngĩona mũndũ ti gwetherera aretherera ruo rũrĩa aragerera thĩinĩ wa ruo. Niĩ na ndeciragia, reke hũthĩre kiugo kĩrĩa meciria mokire, na nĩkĩo wonaga Jesũ nĩ atwaraga andũ keheri-inĩ akamoria rũgano. Ndeciragia nĩ athĩni, tuhũthĩre kiugo ta mũndũ, twarie rĩu ta andũ a Ngai. Ndeciragia mwanake ũyũ kwao nĩ athĩni, ũguo mationaga irio cia kũrĩa, mationaga kĩndũ gĩa kũnyua. Mũndũ ũyũ atĩ kũigĩrĩra irio metha-inĩ nĩ thĩna.
na tondu mari na nyina mumuciari na ari the only son, ngiuria nyina thina ukoragwo ari ki kotaguragira mwana irio kana akinjira reke ngwire bishop kiugo kiria mutumia ucio ahuthirire nie ndi mutongu mwena-ini wa irio ri nie ndi mutongu Ngai niahete ng'ombe ndwaraga iria kilo ciakwa 30 Ngai niahete macani na ndigũkũhitha nĩ nyonaga bonathi o mwaka ya 100,000 tirio gwakwa gũtarĩ asa tirio itagũraga kirigo kama thĩna makome grade ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Karuo rũrũ rũkoragwo ruhana atia akijira ndarĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio na akijira mwana kĩo ararĩ mũgĩ mũno na gĩka form 4 nĩ ahĩtũkire arĩ na B no kumoima form 4 kwamenyeke na B arorete university thĩna wambĩrĩirie hau. Arora irio uguo agatahika, ara ngimo uguo agatahika, mai ma kunyua na ndukanone kindu uguo tita mundu ra irio ngoro ni mai. Wa muhihinya uguo koguo kaigua kumite kuma. Undu ucio ni twakihoire Ngai na Ngai witũ ni atuiguire. Ni mwiri uyu wi mathina maingĩ uyu nake ni mundu taiguaga ruo nafsi ciake ni ciakuire no Ngai witũ ni aritha mwiri uyu niguo turaririo uhoro waguo uhoro wa gutorania ariũ na arithe witũ we wina hinya wioge kunywa uigue ruo we oraria no kanywa tiga riria wihingite cokeria Ngai witũ ngatho ira Ngai ni thengio no hari undu mwe ngwenda gukwira rwirira mwiri uyu nigetha utoranie maundu maria mari kuo aura kiria gitaraguteithia uikie dustbin-ini tuwaga kiria gitari no teithio mwiri-ini uyu nigetha ukona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwira dhahabu onokireherwo dhahabu ni mundu yukaga box-ini urutaga box iyo kameiga kado ukaruta kiria gi thiini ukireherwo kiheo ni mundu urutaga kiria kiohete kiheo kiu ugakiiga kuraihu ukaruta kiria gi thiini. Ngai witũ ni atuiguirire tha tondu mwiri uyu ni urendwo utoranie iratathi riria wina rio meciria-ini ma uru rithengie nigetha ukona Ngai kiria gi thiini nikio kibataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio cigana na itanoka ni nderire Reverend Lecho ngĩmwĩra ndikũingĩra ũmũthĩ na rũciũ na thikũ cigana ũna maita maigana ũna ndikũingĩra no gĩtũmi nĩ Ngai ũĩ. Ngĩmwĩra ngaingĩra o mũthenya wa kesha kũrĩa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondu mĩĩrĩ ĩno nĩwe teng'eranagia nayo. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩhũmithagio ariũ na aithe witũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo yethagwo nĩ Saitani nigetha yũragwo
tondu mĩĩrĩ ĩno nĩ imenyekaga nĩyo Ngai ombĩte mũtungate. Nikĩo yatũtĩrĩirio maratathi maingĩ ũguo ma gĩko na ĩkĩohwo na ngamu nyingĩ mũno nĩ ndaimono. Na korwo nĩ Saitani ũrorio, tũtingĩgomana nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũtingĩtũngana mũthenya wa rũciũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, o tũtikoige tu Jesu Kristo arogocwo. Saitani nĩ akũhĩtithanagia ũguo njĩra, ndũgatũngane na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtaiguaga gwathĩkĩra Ngai, no nĩ ũkwendwo kuma ũmũthĩ twarĩrie mwĩrĩ ũyũ witũ. Tũwĩre mwĩrĩ rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ ũici, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ marakara, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ waganu. Ohora waganu ũcio. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũhote gũtungata Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo kĩrakinyĩrwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũtorania. Ngona mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũtoranie, mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũkaheo thũmbĩ ya ũhotani, nĩ kũrĩ kĩndũ ũrabatara kũnũra na kweheria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwĩna stickers ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩkĩ gĩkĩ ũratorania? Menya ũratorania mbara-inĩ, na tareke twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa mbara cia kĩroho. Tamba ũingĩre level-inĩ ya gwĩciria rĩrĩ ũhoro wa mbara-inĩ cia mawaganu. Nĩ ũtoretie waganu ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũtoretie ũhinga ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũtoretie ũici ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Meciria maku nĩ matheru, ngoro yaku nĩ theru. Nĩ ũtoretie ũmaraya ũtharia ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwamba kwarĩria. Nina nini ndukanĩirwo Gertrude Priestlet tondũ ndaigua mũndũ taraigua ruo. Ndarigwo atĩrĩ haiya. Ona korwo nĩ rĩrĩa tũkĩragwo nĩ tũgahũrwo na mahiga rĩ na nĩ tũgateme ngũ rĩ, anga ũtekũigua ruo anga nĩ wega. No mwĩrĩ nĩ ũrerirĩria ruo. Tondũ ti ũndũ ngwĩciria ruo rũu nĩ ruo gũtorania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njiguire tha nyingĩ mũno tondũ ũngiuma hau mũthuri ũcio agĩkũhe rũgano tũtwarithie thimũ-inĩ na ngorire ahũrĩte thimũ 4-5 ndacokia thimũ yake. Ndaigua ruo mũno. Hey. Bwana asifiwe sana. Na andũ mena mathĩna. Ndĩmwĩrire ndithiaga mĩciĩ, ndiceraga mĩciĩ ya andũ, no nĩ ndĩraiguithĩka gũgũcerera. Niĩ ndũkambe kũnjĩta kwanyu o ũguo. Nĩ ndĩraiguithĩka
taingĩũka gwaku. Ndikwenda wĩnogie na maũndũ maingĩ. Tondũ nginya na control ndari ya mũthiĩre. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda wĩnogie baba witũ. Na nĩnjũĩ ciana ciake ciĩ mũtambo-inĩ, no makĩroragĩra through Theophilus TV. Tona mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wĩtĩaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire kwaguo. Na ariũ na arĩa ithe witũ, ndiũĩ kana nĩũramenya mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũgũtũma ũtigwo hĩndĩ ya kanitha ya kinya Jesu kũgĩra kanitha. Ndwambĩrĩrie kũwatha, ndwambĩrĩrie gũcontrol mwĩrĩ, ndutige gũcontrolwo nĩ mwĩrĩ, ndutige gwathwo nĩ mwĩrĩ. Jesu witũ ndaratwarana na mwĩrĩ. Maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ githĩ tiguo maandĩko moigaga atĩ nĩ moĩirwo wega, na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩirwo o wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩtũgũtoria ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ igeca rĩrĩkũ rĩu rĩngĩtũma ũranwo na muoyo wa tene na tene? Nĩ igeca rĩrĩkũ rĩrĩ rĩngĩtũma ũranwo na ũthamaki wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma ũranwo na muoyo wa tene na tene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Niki mũno ũracaria? Mũndũ na gĩkĩheo thĩna yothe tuĩke yake rĩ, norwo nĩ muoyo wa tene na tene, maandĩko moragia atĩrĩrĩ, wakĩgunĩka nakĩ? Wagunĩka nakĩ? Ũrĩa wagũtũrania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Na ndirĩ hĩndĩ, tondũ nĩ mwĩrĩ ũyũ watoria, no cio ndũkariganĩrwo ti mũgambo wa mũraika, nĩ mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ ririkane we nĩ atoririe mwĩrĩ egũkũ mũhuro wa riũa. Ta thikĩrĩria ũigue. Ũrĩa wagũtũrania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ, ũthikĩrĩrie mũno, ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo. Atĩ ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake ũrĩa wagũtorania na nĩ mwĩrĩ ũyũ, ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Na nĩngetĩkĩra, ũthikĩrĩrie, ũyũ nĩ Jesu Kristo ũraria, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũyũ ti Johana rĩu ũraria. Ũyũ nĩ mũgambo wa Jesu Kristo. Mũndũ ũcio wagũtorania, ũrĩa wagũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo njerũ. Bwana asifiwe sana. Agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Na Jesu akoiga ndarĩ hĩndĩ agatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake, nĩagetĩkĩra rĩtwa rĩu rĩaku, nĩagetĩkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩakwa harĩ awa na harĩ araika ake othe arĩa marĩ igũrũ. Merwo ũyũ nĩ atoretie mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ tũrabatara gũtoria. Ariũ na arĩa ithe witũ,
uyu ni atoretie mwiri na maandiko makoiga uri uri gutu ni akeigue uri roho arera makanitha ni no akamaraini ga gatandatu uri gutu ni akeigue uri roho arera makanitha watongorio ni mwiri wa thiiko jehanamu watongorio ni mwiri wa thiiko mwaki-ini wa tene na tene watongorio ni mwiri na uici watongorio ni mwiri na maheni maandiko moigaga andu aria maragia maundu ma maheni na makamekaga Ngai ndamendete. Bwana asifiwe sana. Watorio ni mwili na mehia ma second ithatu. Ngai witũ ni atutoranirie ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni atutoranirie. Jesu akoiga ndire hĩndĩ niĩ ngatharia watoria mwĩrĩ ũyũ. Ngai tũhotithie gũtoria mwĩrĩ ũyũ nigetha ndũkanatharie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanatharie marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkanatharie marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanatharie rĩtwa rĩakwa. Ndeithia kũhota gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Na haha nĩho Akenya mahenagĩrio. Makerwo ũrute mũndũ ngiri ũrorera kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke kana nĩ rĩratharithio. O kanitha-inĩ kwa mũtungatĩri ũkerwo ũrute ngiri ũrorera rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩandĩke. Na Wakenya itũ wanakimbia. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandeithagia. Ngoro ici nĩ nyotu. Ngoro ici itirĩ ũndũ ciũĩ. Ciũĩ warũgama harĩa kĩgongona-inĩ wa mahe ũhoro ũguo nĩguo kũrĩ. Marute wamera nĩ ngiri to matirĩ na roho wa gũkũrana. Ngagwĩtia ngiri military ngũrorere kana rĩtwa rĩaku rĩrĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na nĩũĩ Ngai ti wa ciama iria mũreciria. Na hau nĩ ngwarĩria Perigamo na ahunjia ayo. Nĩ ngwarĩria Thuatira na ahunjia ayo. Nĩ ngwarĩria Saride na ahunjia ayo. Ngai witũ ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhĩngĩca ngoro ici cia Ngai, cia andũ a Ngai. Tuigĩrĩre 10,000 haha. Rũciũ nĩ ũkona 100,000 ũgũre ngari. Ngai witũ ti wa gĩũthi. Nĩ ũhoro ũcio gatandaiwo mũno mĩtandao-inĩ na ngaiguĩrĩra Wakenya tha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ũrenda ngari nene wakiruta 20,000 ti thutha wa mĩeri 3 nĩ ũgũkorwo wonete ngari. No ngamũiyaga na mũhunjia wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rehe 5,000 njoki Rahabu ngũrorere kana rĩtwa rĩaku rĩ. Take njokere kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha mũnyite na tũrĩ ũrutani-inĩ. Ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ
na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Ngai witũ ti wa karata, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndarĩ mbeca aretha, tondũ ngano, dhahabu, mĩgũnda mĩnoru yothe nĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkwambĩrĩria haha harĩ Milka Gĩtaũ nĩgetha mũnyite wega. Milka Gĩtaũ tanjikĩria ciaku ndore kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kana nĩ itharie. Tũcoke harĩ Ellen Mucene. How? Urarora atĩa? Bwana asifiwe sana. Tajikiria ciaku Steven Muguti. We kwaja tondu wina haraka ri na ni urenda urugio raini ri. Muguti Steven yena haraka ni enda kumenya kana rĩtwa rĩake nĩ ndimuhuthagira tondu ndimwendete. Steven Muguti yena ihenya he handu arathie nenda uguo riu uyu no arute 10 arorero rĩtwa rĩake narua kana nĩ rĩandĩke na kana nĩ itharie. Ritiraandĩkwo ũguo, rĩraandĩkwo nĩ tondũ wa gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩtha. Harĩ mũndũ ũngĩ wĩna ihenya? Teresa Musume we wĩna ihenya? Margaret we wĩna ihenya? Mũrĩa wĩna ihenya rĩ, aikie ciake narua ndĩmũrorere kana rĩtwa rĩake nĩ rĩandĩke. Na andũ aitũ othe makara raini, ũgakoraga mamũthuri ũthiginĩire raini-inĩ tondũ arenda kwĩhia, mũtungu mũirũ athiginĩte nginya matũ. Nĩkĩ baba itakĩroreirwo kana rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke? Bwana asifiwe sana. Nima Pastor Grace, andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ngai tũhe ũmenyo ũrĩa wĩ wa ma. Na Ngai tũhe ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩage gũthario ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ ũtorie mwĩrĩ ũyũ. Na gũtoria mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtorie na ũmaraya, ni ũtaũrie na ũhinga, ni ũikare wĩ mũtheru na ũikare wĩhokete Ngai. O andũ rabatara kũrorerwo, waikara ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ona gũtirĩ mũrwanĩri. Nancy Wanjiku wakorwo wĩna ihenya ũnjĩre nĩ ngũkũrũgia raini. Tondũ tũtirataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Jesu Kristo akiuga na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ningetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika. Bwana asifiwe sana. No igua Rachel Allen nĩ uma na ihenya raini-inĩ. Ũrĩa wĩna ihenya anjĩre tũmenyere tũgwĩka. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo ariũ na arĩ a ithe witũ. Kĩrĩa tũrendwo tũtũranie thĩinĩ wakĩo nĩ mawaganu,
nigetha Ngai atũre atũririkanĩte tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiroririo mwe niki kiratuma itajiragia atiriri andu a Ngai. Take njũrie kiuria giki, itaithie rutaga wĩra ũrĩkũ? 10% inafanyaga kazi gani? Gĩcunjĩ kĩrĩa rutaga gĩa 10 kirutaga wĩra ũrĩkũ? Kirutaga wĩra ũrĩkũ gĩcunjĩ gĩa 10? Mutirera kahege marito mao ni madamu wanene na kuruta ngiri. Ni oĩ he hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Elijah nyũrũririe andũ a Ngai cia Baali, no ũndũ ũcio nĩ taguo rĩu. Bwana asifiwe sana. We kaĩ Ngai ũcio wanyu ataraigua? Ai no ngathire toro mutigũthagũtha mũrango na hinya. Mutigũthagũtha mũrango na hinya. Ngai ũyũ bũkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, nĩ mwacokia wega. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wageria gwĩciria memenyi cia meciria maku nĩkĩ? Apart from gukorwo ni gukomerwo mamanyi indo ciaku na na migunda yaku na maundu maku ri, ni wageria gwiciria memenyi ucikie meciria-ini maku niki? Ni ui ndarikiri kumenya kindu 65% ya andu aria mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10 makoragwo mari agima nginya mĩĩrĩ-inĩ yao, mĩkĩre-inĩ ya maundu, mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa Ngai ni makoragwo mari agima. Mundu ni akoragwo akomeirwo memenyi ya meciria mathuku. Mundu ni akoragwo akomeirwo memenyi ya thuti cia mwiri kwiririria maundu maria mari maguthira. Mwathani arogocwo. Cianangi niki? Kiria kianangaga hekalu ino ya Ngai niki? Gikagiria hekalu ino ikare itheru. Bwana asifiwe sana. Kana ni wa understand. Ungikorwo wi mwihokeku biũ na gĩcunjĩ gĩa 10, ni kũrĩ cianangi komagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na ndiĩ kana ni ũkũnyita. Tondu mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekalu ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũhanda, nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũrĩma, nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũmatha na gwetha nakĩ. Ũguo wambaga gũtuo mugima ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kianangi kĩrĩa kĩnene gĩkomagwo nĩ kĩrĩa kĩngĩananga ngwatanĩro yaku na Ngai. Kianangi kĩrĩa kĩngĩ kũmwo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku nĩ kĩrĩa kĩngĩkĩra hekalu ĩno ya Ngai gĩko. Ũguo andũ aingĩ arĩa agima ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndikuga ũhoro wa ũgima, arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai, na arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10, nĩ kũrĩ maũndũ mathengagĩrio mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ugakorwo mwĩrĩ waku ndũngĩnyitĩka nĩ ndaimono tondũ nĩ ũkũmĩirwo cianangi. Mwĩrĩ waku ndũngĩnyitĩka nĩ saitani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wehereirio memenyi.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩrĩ ũyũ nĩguo wambaga gũtungatwo nĩ indo iria ũraruta na moko maku gatambũrũkia. Iheo iria ũraheana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, indo iria ũraruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, magongona marĩa ũraruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrutaga tondũ wĩ mũgima meciria. Ũguo meciria maku matingĩatakwo nĩ memenyi, matingĩatakwo nĩ tũgunyũ tũu. Ũgĩcoka gũthiĩ kũingĩra biacara-inĩ yaku ũkoragwo wĩ mũgima, ũkoragwo kũmĩirwo kĩrĩa kĩngĩthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka rũgendo rũu tondũ rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ, andũ aingĩ arĩa matorania ũhoro-inĩ wa fungu la 10 nĩ matheraga. Na ndiroiga ũguo atĩ nĩgetha ũrute kana wongerere, tondũ ũrutani-inĩ wa ũhoro ũyũ, ũguo meciria maku makoragwo me magima, ngoro yaku ĩkoragwo ĩgĩthugunda maũndũ mega, tondũ wĩkaga ũguo nĩgetha ti ũkenie mũtungatĩri, ũkenie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Wĩtigagĩra kwĩhia mĩrutĩre-inĩ nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo ĩ njega, tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ ũrenda kũhingia watho wa Ngai na njĩra ya mĩrutĩre nĩ agĩaga meciria magima, nĩ agĩaga ngoro njega, na nĩ atwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagati-inĩ ka wĩra wothe Ngai angĩkwĩhokera, gatagati-inĩ ka wĩra wothe Ngai angĩkũhe, nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ, mbegũ ĩrĩa ũhandĩte nene ya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkũmĩirwo kĩanangi kĩa ũmaraya, nĩ ũkũmĩirwo kĩanangi kĩa ũici, nĩ ũkũmĩirwo memenyi. Bwana asifiwe sana. Cia kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, nĩ ũkũmĩirwo ũrimũ wa gũcumĩkĩra indo ciene, nĩ ũkũrĩtwo kũ. Na wakũrwo nĩ hinya mũno memenyi ĩno yũke gũthaka nawe, nĩ ĩramenya mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ memenyi ici nĩcio itũmaga twage kwĩhokerwo nguo ĩno njerũ, tondũ ũmaraya nĩ kũnina ũninaga mwĩrĩ. Tarora nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yũkaga na ũmaraya? Bwana asifiwe sana. Ũici, ũiti wa thakame, maũndũ macio nĩ gũtũma matũmaga mũndũ athahe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩgetha rĩtwa ritũ kana marĩtwa maitũ matigathengio ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, nĩ tũrabatara gũthengia memenyi iria itakenagia Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno, gũthengia cianangi iria cianangaga meciria, tũgeciria meciria mathũku, tũgathiĩ kwananga hekarũ ĩno ya Ngai na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ twanyitanĩra. Gatagati-inĩ ga gũtorania kũrĩa tũrendwo tũtoranie, tũtirendwo tũtoranie nĩgetha tũtonge, ti mbara cia gũtaha mahiũ na kũrĩa, tũrendwo tũtoranie mbara cia kĩmwĩrĩ nĩgetha tũhumbwo nguo njerũ. Ũrendwo ũtoranie, ũtorie mwĩrĩ ũyũ
nigetha humbwo nguo njerũ. Mwathani arogocwo mũno. Urendwo toranie ume ũhinga-inĩ itanjĩragia atĩrĩrĩ ũkoroku nĩkĩ? Gũkoroka. Gũkoroka gwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ Stephen Mũgũti tanjĩra? Gũkoroka gwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Gũkoroka rĩ, kamũira tũkwĩrwo nĩ Mylan and Fred haha rĩ, ũrĩa gwĩtagwo na Gĩthũngũ, nĩkuo gwĩtagwo grid. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndona nĩ mũĩ. Nĩ mũĩ ũkoroku ti wa Ngai. Ũkoroku rĩ nĩ memenyi ya ngwatanĩro yaku na Ngai. Grid Graton githĩ ti mũndũ mũrĩi, mũndũ mũkoroku. No nĩ metire Jesu Graton, mamwĩtire mũrĩi. Andũ a gũkũ thĩ tiega. Ũhoro wa gũkorwo wĩ grid na mbeca na indo cia thĩ nĩ memenyi ĩngĩgiria ũkona muoyo wa tene na tene. Angĩkorwo twĩrĩtwo nĩ maandĩko tũtigakorokere ndibei rĩ, ona rĩrĩa tũrarĩa gĩathĩ, ona rĩrĩa tũrarĩa mesa ya Bwana nĩ tũhetwo mũtaratara nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ũguo greediness nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mwĩrĩ waku ũkorokere maũndũ ma thĩ, na wakorokera maũndũ ma thĩ nĩ woranwo na nguo ĩno njerũ. Na kaingĩ mũndũ mũkoroku akorokagĩra indo cia gũthira. Ti andũ aingĩ igua makiuga nĩ akoroku nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, makorokagĩra indo cia thĩ. Na nĩ wonaga andũ meho makoragwo me haramu, andũ haramia. Tau gitu gathaje nĩ kũrĩ mũthuri haramia. Nĩ haramia. Tũniweke kĩundu gĩothe aharamie mũgũnda wanyu agũre. Na mũndũ ũcio thiaga akĩhũgaga. Ona mũgeithia baga kũmaka tondũ na atarĩ ihiga rĩramũkora. Nĩ mũndũ haramia. Nĩ andũ arĩa magũragĩra mĩgũnda irabu na ndĩmateithagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũndũ mũkoroku na indo cia thĩ. Ũcio ti wa Ngai. Ona angĩũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa maheni. Icio nĩcio indo iria kana macio nĩmo magongona marĩa Ngai witũ aigĩte ndekwenda kũmarora, ndekwenda kũmona. To ti mathigino yanyu. Niĩ nĩngenaga nĩwe ũkĩruta igongona rĩaku rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 mũico wa mweri kana harĩa wonera mbeca. To nĩ thigino yaku. Tarora mũthuri wa hau hanyu neighbor arĩa managũra mĩgũnda ya ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, kũndũ kũrĩa kũhana ta kũrĩ andũ matarĩ ogĩ. Wone na magĩthiĩ mathia makĩhũgũraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkoroku ndũkona Ngai. No ũkoroku ũringithanagio na ũmaraya na ngui. Bwana asifiwe sana. Ai.
ukoroku uringithanagio na mathaga matatu ma Saitani, uringithanagio na nyamu yitagwo ngui na umaraya. Bwana asifiwe sana. Thiini wa thĩ gũtirĩ ngui honoku. Ngui nĩ ngui, ona iria ithambagio magũrũ na mwĩrĩ na ikahakwo maguta ma Faroni na haha mũgongo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngui nĩ ngui. Ona ingĩtirwo ĩhote gũtwarithia ngari na ĩhote kũrora mwana, ngui nĩ ngui. Na ndihetwo Fario ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndĩrĩ Fario, tondũ nĩ ya nja wa itũũra kũrĩa arogi marĩ na andũ arĩa akoroku. Na andũ arĩa akoroku nĩ ũgwati, nĩo wonaga makĩhĩngĩcithania mathabu nginya hĩndĩ ya macakaya kwanyu. Ũkonaga mbeca ciarutwo ũgakona nĩ akanja ibuku. Ukona kwĩna mũcango wa ũndũ fulani nĩ akanja ibuku. Nĩ ũkoroku ũcio, nĩ wa nja ya itũũra. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngui nĩ ngui, na gatagata-inĩ ka ũkoroku na ngui na hũri maraya nĩ mongagĩrĩrwo mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũrogi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ anja ya itũũra, na mũndũ ũcio ũkorokagĩra nginya mũgũnda wanyu, ũmenye ũcio ti mũhonoki. Ona akorwo ekĩrĩte gako ka ũthingu, ũmenye ti mũhonoki. No tuirie nginya rũciaro rwa mũndũ ũcio rũikaraga atĩa. Magaga nginya riri wa Ngai, makorwo mahana ta mahĩte nĩ mbaa mwena ũyũ, na nĩ mũndũ mũirũ ũrĩa mwererũ ũrĩa agakorwo hana hahu gũtacũnũkĩte. Makorwo na irema cia ngoma tondũ nĩ cia kwao, na guoya ũtathiraga thĩinĩ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa ũkoroku nĩ roho ũgwati mũno. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, na nĩ ũiyũrĩte makanitha-inĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩenda gũthurwo tũtĩ-inĩ twa kanitha. Ngũthekagia Reverend Rachel ũmũthĩ na ageni aima nao, ngĩmera ndageretie gũthaitha na thurwo Turesara wa mathiko ma baba, tondũ ndirĩ ndathurwo handũ Turesara. Ndiathurirwo. We thiĩ ũkahunjie, we tiga haha, reke aya meke atĩ. Ndũĩ andũ moyaga mũndũ wa mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhokerwo gĩtĩ gĩa Turesara nĩ ũndũ wa ũkoroku. No niĩ ti ũkoroku ndĩkĩrĩ, manjĩraga thiĩ kahunjie, tũrĩ ũrutani-inĩ. Niĩ ona ndirĩ ndathurwo handũ ona chairman ona wakĩ Ngai, ona wa mũnanda gwitũ. Ona tũngĩthiĩ ũguo tũtũngane anake a rika rĩakwa, athuri a rika rĩakwa, tondũ nĩ tũkiumĩte level-inĩ ya gũgĩtwo anake. Tũkwendaga gwĩka ũndũ mũna, mũtiganai na bishop, inyuĩ tiganai na bishop, thuranai. Na rĩngĩ nĩ ngwendaga gatĩ ga Turesara, no ndinaheo. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ, tondũ mũndũ nĩ akoragwo ehana na wĩra wake. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ akoragwo ehana na wĩra wake.
uyu no kumugio na mamunengera ona ngiria ri ni gugicokia no ndangiria no ndangioneka ni kuri ungiumagiria mutwe ni getha thuro ahote kuiya no cio ni ahotaga kwiyunura ngothi ya kuonania tibise maundu-ini macio. Bwana asifiwe sana. Ukoroku ucio ni ukagiria wone Ngai. Mwathani arogocwo. Nguo no ndwihumbo na ritwa riaku ritiriho ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Niĩ ndirĩ handũ ndathurwo gũtongoria tiga kanitha-inĩ njuke njũrio kĩũria rĩ kũguũrĩrio ithatũ mũraini wa gatano eroiga atĩa rĩ ngakĩmera eroiga atĩrĩrĩ ũrĩa wa gũtwarania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ona he hĩndĩ ndathiĩte thukuru ya Gacoire kũrĩa Kiambu ngĩthurwo chairman wa PTA no nĩ tai mathurĩte thutha mweri ũmwe principal akiuga ũcio wĩra ndangĩhota. Rĩu ndakenete nginya nandĩkĩire Reverend Rachel message. Mũcemanio wararĩrio rĩa mbere rĩ ndiathire tondũ twarĩ kanitha Naikuru sawa sawa. Wakere wararĩrio rĩ anga twarĩ kanitha kũ warĩ hĩndĩ ya mahoya ma raide kũrĩa Kawangware na hĩndĩ nĩ ndandĩkĩra mũtumia kwenda today ndiũĩ nĩkĩ kũrĩ kenyonekana gĩtĩ kĩu no hote gũkĩiga we ona ndiaikarire mweri tathurũkĩtwo chairman utaroneka ona prefect wa thukuru ndiĩ ndathurwo. Bwana asifiwe sana. We ndũngĩhota wĩra ũcio. Nĩndirikana principal hũrĩire thimũ akĩnjĩra mũtungatĩri Mwathani arogocwo ithuĩ tũkuonaga tũgũcenjanĩrie gĩtĩ gĩkĩ tũkũhe gĩtĩ ngĩmwĩra ona korwo no mũhote kũnjeheria biũ. Akĩigua iganĩra ahũmũka. Bwana asifiwe sana. Ndendaga gwĩtuĩkia atĩrĩrĩ nĩ ndagĩthurirwo rĩmwe no gũtiathirwo mĩcemanio ĩrĩa itabutĩtwo no ti kwenda nĩ tondũ wa area ĩrĩa o mũndũ agĩkoragwo ehokeirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie roho wa ũkoroku mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ tondũ nĩ kũgiria tũheo nguo ici njerũ. Nĩ kũgiria tũgatũrania na Ngai. Rekei tũtige gũtaranĩrio na andũ arĩa marahingĩrĩrio na kũu nja ya itũũra atĩ ũrĩa aragire kuona muoyo nĩkĩ nĩ gũkoroka nĩ ũgwati. Ũrĩa aragire kuona muoyo wa tene na tene nĩkĩ nĩ memenyi iria irarĩire meciria make aroranwo na Ngai. Nĩ kĩanangi kĩranangire mwĩrĩ wake kia wishi gĩa kwĩrirĩria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ ũrĩa ũratũhe nguo ĩno maandĩko maroiga aroka ta mũici. Alafu nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo na nĩ ũyũ ũrĩa ũhana na ndũrerutũrũra ũrenda gũikara hau ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ
na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. No menyai nĩgetha marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ tũrabatarania tũtorie mĩĩrĩ ĩno, ũtorie mwĩrĩ waku na niĩ ndorie mwĩrĩ wakwa. Tũtigithũkanie mwĩrĩ ũyũ na maũndũ marĩa mekũgiria tuone Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na maũndũ ma kĩmwĩrĩ ndakwĩra nĩ moĩwo o wega, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ararĩ mũici, ũrĩa nĩ ũrĩa ũraoyaga mbeca cia macakaya agakanja. Ũrĩa aruta 3,000 ũgakanja ũkandĩka nĩ 1,000 ũgaikia 2 mũhuko. Makorwo na mabuku merĩ. Nĩnderirwo nĩ mũndũ ũmwe wendete wĩra ũcio mũno harĩa Ngara. Tena rĩrĩa tarĩu thoko gwakuo nĩwe wendaga gũkorwo maũndũ-inĩ macio, tondũ kũu ũguo thoko-inĩ andũ nĩmakoragwo marĩ aruti mũno. We akoragwo na mabuku merĩ, akĩnjĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Agakanja, waruta 5 agakanja akandĩka 3 ibuku-inĩ rĩake. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Gũkũ thĩ kũiyũire thĩna mũingĩ, kũiyũire ruo, na nĩ ũrendwo nguo yaku ĩikare ĩ theru. Nĩ ũrendwo ũtoranie. Nĩ ũrendwo ũhumbwo nguo ingĩ njerũ. Na nĩgetha ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, nĩ erirĩirie gũgatũrania nawe wĩrirĩrie gũgatũrania nake. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩweharĩria nĩgetha ũtoranie ũhumbwo nguo icio njerũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩwaigua nĩ ũkũruta memenyi iria ciĩ thĩinĩ waku, iria iramemenya muoyo waku wa tene na tene, irakuonia atĩ maũndũ mega nĩ gũkũ. Nĩ watua matua ma gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, na kũrũĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Makanitha matũrarĩkanĩire nĩ niĩ nawe. Ti-itherũ tũrereirwo Perigamo, tukarererwo Thuatira, Saride tũrĩ okuo, rĩu tũrorete mũgendi wa kana Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya rĩ, nĩ kũrĩ kanitha mũraika ũrĩa ũrathamaka na roho ũrĩa mũũru ũrathamaka kuo. Na kaingĩ roho mũũru nĩ akoragwo akuĩte andũ aingĩ. Wega wa Ngai witũ rekei ũtũigane. Kiugo kĩa Ngai witũ rekei gĩtũigane. Rekei tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Rekei tũiganwo nĩ thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũiganwo nĩ kiugo gĩkĩ
tondu kiugo ni Ngai. Iru tungiaga kuiganwo ni kiugo niki kingi gigutuigana ari na ri ithe witu. Uri matuma kuigua ni akeigue uri roho arera makanitha. Kuria kanitha umwe kuri giti gia Saitani giikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Wathie kuria Thuatira kurekereirio roho wa mundu muka witagwo Jezebel. Na wira wake ni kunina. Jezebel ndokite hau ni undu wa sirika. Okite hau ni undu wa kuguithia hunjia. Okite hau ni undu wa kuguithia tungatiri. Ucio niguo wira wa Jezebel githi tutiathomire. Ndari na bata muno na sirika. Wera atagete ariithi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuteithitie na tukamenya na tugatauku. Tuingira na kuo Saride tugakora kwi maroho mugwanja ma Ngai na macio ni tugucoka na thutha hani onoko ni muthenya wa rucio kana riria Ngai witu egutwihokera. Tumenye atiriri uhoro wa maroho maya mugwanja ma Ngai ona njata iria mugwanja tuhuti uhoro wacio hanini. Na Ngai witu ni egututeithia. Riu ni tukirorete kumira ningi Saride. Ni twamenya kwina nguo irabatarania tuhumbo na twamenya mwiri uyu niguo urendwo toranie tondu mwiri uyu niguo wa guku thi na mwiri uyu niguo wa wira wa moko ma Ngai. Amen. Riumba riri ni wira wa moko ma Ngai. Na tondu wombeirwo guku thi nikio turaga wiriragiria gutura guku. Bwana asifiwe sana. Wiriragiria gutura guku no ruwaga na iguru. Na mwiri uyu uritwo ni giko no mwiri uyu ungitukugia kundu karwara mwiri waku ni mweru na tuwari ubari atiri ni wari ubari ya roho. Uguo nikio rendwo mwiri uyu toranie nigetha heo kiheo kingi kiega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na rithe witu na mweke wega. Na ni wega ni tondu wa gukiririria kwanyu na no tuguthii na mbere na kuigua uria Ngai witu arenda. Tuonane muthenya wa rucio rucini kuma thaa 10. Ngai witu atwitikirie na atuhotithia kinya thinacara ya rucini. Ugikorwo wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo we uyuirwo ni tha no tugi honokia na uhotanire. Ni matuo mega na marumu datua magutigana na mehia mathe na mawaganu mathe. Numirire kiugo giaku ni tondu ni githeru na ni kiri hinya. Na ni wega ine no tugino wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho. Niguo gutiana ngagukumia muno we Ngai wa iguru. We wahonokia thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyingi. We wa mamenyerera na wa mahotithia gutua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai witu aromagitira na aromaturia na aromahonokia. Andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Ndamathiririe roho mutheru wa Ngai nigetha amarute na amathomithie maundu me thiini muno mohoro wa thamaki wa Ngai nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Wega wa Ngai uikare hamwe na inyu no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyu. Na ni wega ine no tugi wa Jesu Kristo Mwathani witu tohona twacokia ngatho.
Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na thayũ no ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũiganwo nĩ thayũ na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. God bless you. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma, tũkĩonane rũciũ kĩroko nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaragana. Gori na irema. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganeria ithũkũri na irema. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganeria ithũkũri na irema. Ngai we mũnene, Ngai we mũtugi amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ